kwenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gitũ kĩa ũmũthĩ. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ wega Ngai atwĩkĩire nĩ kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ciugo iria cigũtũtongoria cikuma ibuku rĩa Aroma, Romans chapter 12 verse 2. Nĩ kuuga ũũ: mũtikanahananie ũhoro wanyu na maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ ĩno, no garũrũkai na ũndũ wa kwerũhio meciria manyu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩhotaga kũmenya na gwĩtĩkĩra wendi ũcio wa Ngai, o wendi ũcio wake mwega, ũrĩa wa kũmũkenagia na mũkinyanĩru kũna. Icio nĩcio ciugo iria iratũtongoria. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ tũrauga Jehova nĩ wagĩrĩire nĩ gũtuonithia mũthenya wa ũmũthĩ wa mũthingu. Tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, nĩ ndahoya ũtwarane na ithuĩ. Nĩ ndahoera the priest team, oh God, ndahoera nginya mũhunjia ũrĩa ũrĩrũgama haha gũtũhunjĩria ndũmĩrĩri yaku. Tũrĩithie ithuothe Ngai, tũtongorie na thakame yaku ya gatũrũme. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku ndacokia ngatho.
Tangu tumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake Yesu.
hearts, O Lord, adoring and worshiping your name, saying there's none like you, the heaven and the earth, O Lord. We give you the honor, we give you the praises, we give you the adoration, O Lord. There be none like you, Lord. Gutire ngai ũngĩ na gũtikanagia ngai ũngĩ tawe Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũroka mbere ya Mwathani twĩkũhotuĩka wa gũtũigua Mwathani, twĩka wa gũtũhera mehia maitũ marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte gwĩka Mwathani, mehia marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga na tũtakũmenya Mwathani, marĩa twĩkĩte agũkinyithia magũrũ maitũ handũ hatagĩrĩire Mwathani. Nĩtũhutĩtie indo citagĩrĩire Mwathani, nĩtuonete indo citagĩrĩire ona kana kũigua na kana kwaria Mwathani. Twĩka wa gũtũhera Mwathani mehia mothe Mwathani. We pray for your forgiveness, O Lord. We pray that you forgive us all, even the sins of our parents, O Lord, the sins of our siblings, O Lord, the sins on the behalf of our friends, O Lord, the sins on the behalf of our country, O Lord. We pray for your forgiveness, O Lord. We pray that you may forgive us the sins on the behalf of our forefathers, O Lord. We pray that we break the chains, O Lord, which we have bound us, O Lord, to the sins of the forefathers, O Lord. We call ourselves delivered, O Lord, from their sins, O Lord. We pray for the cleansing blood of Jesus Christ of Nazareth, O Lord, to come and cleanse us, O Lord, this day, O Lord, and make us new beings, O Lord. We come for your presence, O Lord, with thanksgiving in our hearts, O Lord, for all the things you've done to us, O Lord. We've seen your hand, O Lord. We've seen your protection, O Lord. We've seen your love, O Lord, to us, O Lord. We give you the praises, we give you the honor, we give you the adoration, O Lord. Even a good weather, O Lord. We thank you, glorify your name, O Lord. We give you the thanks for each and for good health, O Lord, for each and every one of us, O Lord, the one who are here, O Lord, and the one who are watching us from places, O Lord. We thank you, O Lord, for giving us this time, O Lord, to worship you, O Lord, and to honor your holy name, O Lord. All the glory and all the honor is all yours, O Lord. We pray that we remember our country, O Lord, on hida yetu agera maundu maitu Mwathani. Tuka Mwathani wa gutumenyera Mwathani as we go through this the valley of death, O Lord. We pray that we be with us, O Lord. Let your hand, O Lord, be with us, O Lord. Protect us, O Lord, from each and every weapons of the evil, O Lord. Because you say we have the power to step over serpent and scorpions, O Lord. Oh Mwathani, harmonize Mwathani as we do many things, O Lord, in our country, O Lord. Protect us, O Lord. Protect our leaders, O Lord. Give them knowledge and wisdom, O Lord. Remember even our churches, O Lord. Tuka Mwathani wa kurathi Mwathani makanitha maitu Mwathani kundu guothe tuka wa kugocera Mwathani tuka wa gutherithia igongona ciaku Mwathani hagikinya handu Mwathani tukuhiire kanitha-ini maitu tuka gutuhera Mwathani. We have ever had, O Lord, the sacrifices, O Lord. Mwathani tugikorwo turutite magongona magatuika Mwathani matari mega mbere yaku Mwathani tuka gutuhera Mwathani no tuka Mwathani have had a covenant, O Lord, against your will, O Lord. We pray for your forgiveness, O Lord. Cleanse us, O Lord, and cleanse our altars, O Lord. We pray that you may be with our families, O Lord. Protect them, O Lord, and guide them, O Lord. Even each and every one of us, O Lord. We pray for your blessings, O Lord. We pray that you open the windows and the gates of heaven, O Lord, so you may shower us with your blessings, O Lord. We thank you, we glorify your name, O Lord. We say there is none like you, O Lord. We welcome your presence, O Lord, to be with us, O Lord, all the days of our lives, O Lord. In Jesus' name, Lord, I pray, believing and trusting in your holy name. Amen. Our Father who art in heaven, our first reading will come from the book of Deuteronomy 8:11 to 20. And it says, make sure that you never forget that the Lord or disobey his laws and teachings that I am giving you today. If you always obey them, you will have plenty to eat and you will build good houses to live in. You will get more and more cattle, sheep, silver, gold, and other possessions. But when all this happens, don't be proud. Don't forget that you were once slaves in Egypt and that it was the Lord who set you free. Remember how he led you into that huge and threatening desert where poisonous snakes and scorpions live. There was no water, but the Lord split open a rock, and the water poured out so you could drink. He also gave you manna, kind food of your ancestors had never even heard about. The Lord was testing you to make you trust him, so that later on he could be good to you. When you become successful, don't say I am rich and I have earned it all myself. Instead, remember that the Lord your God gives you the strength to make a living. That's how he keeps the promise he made to your ancestors. But I am warning you, if you forget the Lord your God and worship other gods,
the Lord will destroy you, just as he destroyed the nations you fought. That is the word of the Lord. Praise God. Our second reading is going to come from the book of Romans 12. Romans 12, verse 1. Romans 12, verse 1 and 2. And I'm going to read, dear friends, God is good, so I beg you to offer your bodies to him as a living sacrifice, pure and pleasing. That is the most sensible way of serving God. Do not be like the people of this world, but let God change the way you think. Then you will know how to do everything that is good and pleasing unto him. That's the word of God. Watapata nafasi
kwĩrĩgĩrĩria na kũrĩ we twahingũra maitũ ma ngoro citũ twamwambararia na kũrĩ we nĩguo warie na ithuĩ ũkĩrathima ndungata ciaku ona niĩ ndathima nĩ tondũ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Stephen Njoroge wa Gĩtaũ. Nĩ ndĩrakenio nĩ Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na kũrĩithia ngoro yakwa mahinda maya ma mĩaraho tũrĩ gũkũ mũciĩ witũ wa PCA Kĩambaa, arĩ mũciĩ ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa tũrĩ nayo thĩinĩ wa parish ĩno itũ ya Mũgũga. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũthiĩ na mbere kũigua kiugo gĩake. Kiugo gĩake nĩkĩo we na nĩkĩo gĩtũũraga, nĩ amu maũndũ mothe nĩ magathira no kiugo gĩake nĩ gĩgũtũũra. Nĩ ngũkĩenda gwĩcokia ngatho na kũrĩ leadership ya mũciĩ witũ wa PCA Kĩambaa nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka gũthiĩ na mbere gũthoma gĩthomo gĩkĩ tũrathoma online service kũgerera rũrenda rwa Facebook, nĩ tondũ ũcio nĩguo mweke ũrĩa Ngai ahingũrĩte mahinda maya tũrĩ nĩ tondũ wa COVID-19. Na ngakĩenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ kuona nĩ atũmenyereire na agatũgitĩra o ũmwe witũ, gũtirĩ wonete ũũru. Tũkenda kũmũcokeria ngatho na tũkenda kũmwĩhoka nĩ tondũ ona wa rũciũ witũ, rũciũ rũrũ rũtaramenyeka ũrĩa rũgaikara, na ithuĩ tũgakena nĩ tondũ wa kũmenya Ngai nĩwe wĩna rũciũ witũ. Mwathani agocwo. Nĩ twathomerwo ciugo cia Ngai kuma ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani, Deuteronomy 8, na nĩrĩo ithoma rĩrĩa rĩgũtũtongoragia ũmũthĩ harĩ mũthenya wa Women's Guild. Na nĩ twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 12 gĩcigo kĩmwe na kĩa 2, na ngwenda kwaria ũhoro wa God being our form, kana Mwathani arĩ mũikarĩre witũ. Ciugo icio twathomerwo thĩinĩ wa gũcokerithia Mwathani, the book of Deuteronomy, ibuku rĩa gũcokerithia Mwathani nĩrĩo ibuku rĩa 5 kĩa mabuku marĩa ma mbere 5 twĩtaga mabuku ma watho kana law books, na no tũmetaga Tora. Tora nĩ rĩĩtwa rĩa Kĩhibirania rĩa kuuga watho, mabuku marĩa meciragĩrio mandĩkirwo nĩ Moses kana ndungata ya Ngai Musa. Na Musa nĩ tũĩ rũgano rwake kuma rĩrĩa etirwo nĩ Mwathani agakũũra ciana cia Isiraeli kuma ũkombo-inĩ ũrĩa matũũraga kũrĩa Egypt, na nĩ tũĩ nĩkuo akũrĩire. Na Ngai nĩ tondũ nĩ akoragwo arĩ na mũbango mwega, nĩ amũharĩrĩirie gũkorwo nĩ egũkũrĩra kũu thutha wa kũhonokio kũrĩa rũĩ-inĩ rĩrĩa tũhĩĩ tuothe tuoragwo. Nĩ tondũ Ngai nĩ atũbangagĩra wĩra mwana tũtekũmenya, na Ngai nĩ acokaga akamake sure wĩra ũrĩa atũbangĩra nĩ twaũruta. Koguo nĩ akĩandĩkire ibuku rĩrĩ, na haha twathoma gĩcigo gĩa 8 nĩ ciugo nyendete mũno, ciugo iria citwĩraga tũtikanae kũriganĩrwo. Nĩyo yuma theme ya Women's Guild, atĩ ndũkanae kũriganĩrwo. Mwathani agĩtwĩra tũtikanae kũriganĩrwo nĩ tondũ nĩoĩ no ũhũthũ witũ ta mũndũ andũ nĩ twĩkoraga tũkĩriganĩrwo kũrĩa Ngai atũrutĩte. Na ciugo ici Musa andĩkaga akĩraga ciana cia Isiraeli itikanae kũriganĩrwo nĩ tondũ nĩ ciakuhĩrĩirie gũthiĩ bũrũri ũrĩa Ngai erĩire maithe mao na mwĩhĩtwa, bũrũri ũrĩa wa Kanani. Agakĩmera rĩrĩa mũgakinya kũu bũrũri-inĩ ũcio mũtikanae kũriganĩrwo nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Wĩmenyagĩrĩre mũhari wa 11 nĩguo twerwo mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira, ona kana irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Mwathani aragia kũgerera ndungata yake Musa, na agĩkĩmũririkania aririkanie ciana cia Isiraeli atĩ itikanakinye hĩndĩ iriganĩrwo nĩ Jehova Ngai. Wa mbere amerire maũndũ matatũ, mũtikanariganĩrwo nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na nĩkĩo na maathani marĩa Ngai aheire ndungata yake Musa, rĩathani rĩa mbere atwĩraga tũtikanagie na Ngai ĩngĩ tiga we, na haha agakĩmaririkania mũtikanae kũriganĩrwo nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Nĩ tondũ nĩ amenyaga nĩ tondũ wa ũhũthũ wao no makinye hĩndĩ mariganĩrwo nĩ Jehova, mariganĩrwo nĩ kũrĩa amarutĩte, mariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa anamekĩra,
akamera mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ agakĩmera mũtikanae kũriganĩrwo mwage kũmenyerera maathani make, maathani marĩa amahete kũgerera ndungata yake Musa. Na maathani mau no matũtongoragia o na ũmũthĩ ũyũ, kuma rĩathani rĩa mbere kinya rĩathani rĩa 10. Na ũngĩthoma rĩathani rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana, rĩaragia ũhoro wa ngwatanĩro yaku na Ngai. Thĩinĩ wa Thama 20 nĩho maathani mau marĩ, kuma mũhari wa kerĩ. Ngwatanĩro yaku we na Ngai waku. Narĩo rĩathani rĩa gatano kinya rĩa 10 rĩaragia ũhoro wa ngwatanĩro yaku na mũndũ ũcio, your neighbor. Mwathani agakĩmera atĩrĩrĩ, mũtikanakinye hĩndĩ mũriganĩrwo nĩ maathani mau kũmenyerera. Mwathani nĩ aratũririkania ũmũthĩ ũhoro wa kũmenyerera. Nĩ aratũririkania tũtikanamũriganĩrwo ona. Na kĩndũ kĩramenyererwo nĩ kĩndũ gĩikaraga gĩkĩroragwo wega. Mũciari ũrĩa wĩna mwana aikaraga akĩmenyagĩrĩra mwana ũcio. Kana kau rĩrĩa ge kanini gakamenyererwo mũno. No na gĩtũmi kĩmwe rĩu kĩrĩa kĩratũmire cukuru ciage kũhingũrwo. Na andũ mararĩ na high expectations. Na nĩ ndionire ona president nĩ agĩthikagĩrĩria memes citũ. Tondũ no arakiugire ũguo. Tondũ andũ nĩ maretereire macukuru mahingũrwo. No rĩu akĩriga atĩrĩrĩ, macukuru megũkĩhingũrwo atĩa? Twana tũtũ tũnini twathiĩ macukuru-rĩ, nĩ tũkũhota kũmenyererwo, nĩ tũkũhota gũka kũmenyerera aciari ao, tondũ mwana no agĩthiĩ arwarĩre cukuru, oke mũciĩ akĩrehere mũciari ũtoima na mũrimũ. Ũhoro wa kũmenyererwo. Ona ithuĩ Ngai nĩ aratwĩra ũhoro wa kũmenyerera maathani make. Na ningĩ agatwĩra ũhoro wa matuĩro make ma ciira. Agagĩtũririkania torĩa ibuku rĩrĩ rĩa gũcokerithia maathani 28 riugaga, Ngai aigĩte mũngĩkanjathĩkĩra maũndũ maya nĩ makahanĩka mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Magagĩthiĩ matarĩirio. No waikũrũka hau kĩanda agĩcoka kũiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũngĩkaga kũnjathĩkĩra namo maya nĩ magakĩhanĩka mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Nĩkĩo aratwĩra twaga kũmenyerera mawatho make, twaga kũmenyerera irĩra cia watho, atĩ matuĩro ma ciira makĩrĩho. Nĩ haku mũrata wa Mwathani na nĩ hakwa gũikara tũmenyereire kwaga gũkanariganĩrwo kũrĩa Ngai atũrutĩte. Tũkĩaria ũhoro wa kũriganĩrwo, Ngai aratũririkania ti wega kũriganĩrwo. Na nĩ tondũ nĩ amenyaga ciana ici cia Isiraeli no ikinya hĩndĩ iriganĩrwo. Nĩ tondũ na rĩrĩa ciarĩ werũ-inĩ nĩ ciakinyĩte handũ ciĩrage Musa, rĩrĩa cionire mbũtũ ya Isiraeli yũkĩte ĩmarũmĩrĩire, ciĩrage Musa atĩrĩrĩ, kũrĩa tũrarĩ Misiri-rĩ, nĩ kaburi gũtararĩ, ũraregire tũkuĩre kũu, tondũ nĩ cionire thũ ciao ciũkĩte. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 14 makĩrigwo tũgũthiĩ nakũ, rĩrĩ nĩ iria rĩ mbere itũ, ici nĩ thũ ciĩ thutha witũ. No Mwathani akĩacua Musa ndungata yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mere icio thũ ciao kuma ũmũthĩ matigacoka kũmona rĩngĩ. Na Ngai akĩmahotanĩra mbara ĩyo. Nĩ mbara nyingĩ Ngai amahotanirie ũngĩthoma chapter ĩyo yothe. Akamera atĩ mwageraga werũ-inĩ, warĩ na nyamũ cia thĩ ciahenagia, warĩ na tũng'aurũ, na Ngai no amaringirie kũu guothe. Agakĩmera atĩrĩrĩ matikanae kũriganĩrwo. Mũhari wa 17 ũkenagia mũno tondũ ugaga atĩrĩrĩ, atĩ wa 16 tũkoiga nakuo kũu werũ-inĩ agĩtũtũũria na mana marĩa mathoguo matamenyaga ũhoro wamo, nĩgetha atũme wĩnyihie, na ningĩ nĩgetha akũgerie amenye ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ, nĩguo agagwĩka maũndũ mega matukũ-inĩ maku marĩa makũrigĩrĩria. Nawe ũcoke wĩĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũyũ, Mwathani agocwo. Atĩ tũgakinya handũ tũkoiga atĩrĩrĩ, hihi tiwe ũndathimĩte Mwathani, hihi nĩkĩo gĩakwa gĩa kũmenya gwetha wĩra. Andũ angĩ mateithio nĩ Ngai no ũgũkora makiuga hau nĩ kũgwĩra ndĩragwĩrĩire, hau nĩ gũcora ndĩracorire. Hapana, Mwathani aratwĩra ti ũhoro wa kũgwĩra, ti ũhoro wa gũcora, no nĩ hinya wa gĩcoka gĩake nĩguo tũkinyĩtie hau. Hihi ndiũĩ nĩ mbara cigana Mwathani akũhotanĩire, no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe mũtũrũĩrĩri mbara. He is our benefactor, we nĩwe ũtũrũagĩrĩra mbara. Nĩkĩ kĩratũma Mwathani atwĩre tũtikanae kũriganĩrwo?
nĩ tondũ rĩrĩa andũ mariganĩrwo, na nĩguo ciana cia Isiraeli ciekaga, rĩrĩa ciariganĩrwo ciekoraga cituĩkĩte unfaithful, kana igekora ciumĩte wega-inĩ wa Mwathani ikanjia kũhoya ngai ingĩ. Ona rĩrĩa ndungata ya Ngai Musa athire kũnengererio Mwathani kĩrĩma igũrũ, matigwo hau ona ndagĩka itiathirire nyinyi, makiuga mũndũ nĩ aikarire mũno, reke twĩthondekere ngai ya mũhianano nĩguo tũmĩacũhie na tũmĩhoe. Na nĩguo mekire, magĩcokanĩrĩria indo iria ciothe marĩ nacio cia thahabu igĩgĩcinwo, tungatĩ matongoretio nĩ Harũni, na magĩgĩthondeka ngai ya mũhianano na makĩmĩinamĩrĩra. Rĩu Musa rĩrĩa arauma kĩrĩma-inĩ okĩte akuĩte Maathani, akĩigua kũrĩa ndũhiũ nene mũno, akĩrigwo nĩ ũhoro ũcio. Kumbe andũ aya nĩ mariganĩirwo nĩ Ngai wao na matuĩka unfaithful na manjia kũhoya ngai ya mũhianano. Na nĩkĩo twĩrĩte rĩathani-inĩ rĩa kerĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, ũinamĩrĩre maathani marĩa tũkugĩte. Ngai aratũririkania ũhoro wao. Rĩrĩa wariganĩrwo nĩ Ngai na kũrĩa kũrutĩte, nĩ ũtuĩkaga unfaithful, ũgekora ũkiuga atĩrĩrĩ, tene woĩkaine wĩ mũhoi mũno, no rĩu ndũhoyaga, ũkarigagwo nĩkĩ andũ mahoyaga, tondũ nĩ wekorire rĩu we nĩ waiganĩrire, nĩ wakinyire in a comfort zone. Ngai arotũteithia na arotũrathima tũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa twekora rĩu ningĩ nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai, nĩ tũgĩaga na pride, mwĩtĩo. Ũkoigaga rĩu tiga nĩ gĩthomo gĩkĩ gĩakwa, niĩ ndingĩronire wĩra ũcio, tiga nĩ gĩthomo gĩkĩ gĩakwa, ndingĩragĩire mũtoko ũcio. Magakinya maũndũ ũgethondekera mĩhianano, tondũ mũhianano to rĩrĩa ũrĩacũhia kanyamũ ũgacuhia hau ũkahoya. Gĩthomo gĩaku no gĩtuĩke mũhianano, mũciari waku no atuĩke mũhianano. Mũhianano nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa wambararia igũrũ rĩa Ngai waku. Mwathani arotũteithia tũmenye atĩ ona rĩrĩa twaikara wega, toguo erĩte ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa chapter ĩno ya 8 ya gũcokerithia maathani, atĩ rĩrĩa ng'ombe cianyu igaciara mũno, rĩrĩa mũgaikara nyũmba njega mũno, rĩrĩa mũgatherema na mĩena yothe, mũtikanae kũriganĩrwo atĩ nĩ niĩ Ngai ndĩmũhete indo icio. I am your benefactor, nĩ niĩ ndĩmũhete indo icio. Ngai arotũteithia tũtikanae kũriganĩrwo. Ngai arotũteithia tũtikagĩage na mwĩtĩo wa kũriganĩrwo harĩa tumĩte. Ithuĩ ta aciari anyu, tondũ rĩu ngĩaria haha niĩ nĩ ta ndĩkĩrĩ mũciari wanyu, twĩna mwarimũ harĩa, tũngĩmũhe history ya kũrĩa Ngai atũrutĩte nĩ kũndũ kũnene tũgĩkũra. Na tondũ niĩ ngĩkũrĩire o haha ngathomera natharĩ ya mwarimũ Peter, ngoima hau ndigũthiĩ Nairobi school, ngathiĩ o hau Mũgũga primary iriga-inĩ na natharĩ ya mwarimũ Peter hau. Hĩndĩ itũ tũgĩthoma rĩu ũhoro wa gwĩkĩra kĩratũ, ũcio warĩ ũndũ mũnene mũno. Ũhoro wa gũkorwo na inyatha igĩrĩ, kĩnyatha gĩakoragwo gĩ kĩmwe, ũgekĩra mandĩki Nyaburaithi, nĩ ũrakĩimagine ũrĩa gĩkĩhana. Na Ngai no atũhotanĩire. Hĩndĩ ĩyo ya tene thĩna warĩ mũingĩ mũno, ũndũ ũmwe wagiragia andũ makũre na mathome wega nĩ thĩna. Tũtingĩenda kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Tũtingĩenda kũriganĩrwo atĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ akoragwo na nguo ĩmwe ĩrĩa ĩtaga Sunday best, na ndũngĩendire kũmĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ningĩ ĩgĩkinya hĩndĩ ya thigũkũ ũgakĩgũrĩrwo ũgakuo nĩ mũciari. Ũhoro ũcio nĩguo wakĩrĩ wa bata mũno. Nĩ ndirikanaga na twagũrĩrwo iratũ, rĩmwe mũndũ nĩ ũndũ wa excitement ona nĩ akomaga nacio Saturday, tondũ ũreciria wahota kwaga gũkoma nacio, ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkore itirĩ ho. Tũtikanae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Mwathani atũrutĩte, atĩ ũmũthĩ kana nĩ karaciarwo ge kanini na gakagũrĩrwo tũkuo, gakagũrĩrwo kinya tũratũ, ona gatirĩ karamenya gũthiĩ. Tũtikanae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Mwathani atũrutĩte. Ona mahinda maya kũrĩ na thĩna wa COVID-19, na nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũhotanĩra, tũtikanae kũriganĩrwo. Na rĩrĩa ĩrĩthira na Ngai nĩ arĩtũhotanĩra, nĩ tũrĩkira tuge ta Samueli, nĩ tũrĩhanda ihiga rĩa kĩririkano rĩa kuga atĩ haha tũkinyĩte nĩ Mwathani ũtũkinyĩtie. Mwathani agocwo. It doesn't matter what you are going through. Nĩ njũĩ mahinda maya nĩ so challenging. Tũtirĩ tweciria andũ no makorwo maikarĩte mĩciĩ, makanitha mahingĩtwo. Tũtirĩ tweciria atĩ cukuru no ihingĩtwo mũno, tuonaga nĩ mĩeri ĩrĩ, November na December, January enda magacoka. Rĩu ũyũ nĩ mweri wa gatatũ tũrĩ, na tũrerirwo atĩ kinya September tũtirĩ tuona maũndũ ta maya. Things are tough.
no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Jeremiah 32:17 yũragia nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkĩgĩtĩra Ngai hinya? Gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ tũramenya Ngai nĩ egũtũhotanĩra ona kĩng'ũki gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wake, na nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ tũkoiga rĩmwe Mwathani nĩ watũhotanĩire, nĩ tondũ ũngĩciria ũrĩa ũhoro ũrĩa kũrathiĩ na mbere, it is so interesting, so amazing, we can't understand. Tondũ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, marĩa twĩtaga developed countries, nĩmo magũmĩirwo nĩ ũhoro ũyũ mũno. Ithuĩ twĩtagwo third world, nyona njugaga kaba tũngĩtagwo second world, twĩtagwo third world countries. Atĩ nĩ ithuĩ Ngai agĩtĩrĩte. Korwo gũtirĩ corona, korwo andũ nĩ marathiĩ na ndege, athũngũ rĩu nĩ mangĩũkĩte gũkũ tondũ nĩ mararigwo what is happening with all our technology, with all our education, with all our expertise, but they are dying in thousands. No ithuĩ Ngai nĩ atũgitĩire. Kaba gũtũũrĩra Ngai ũyũ. This is a test we are going through. Na nĩ wega kũmenya atĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra kuma kũrĩ ndwari ĩno, na nĩ egũtwĩka wega. Nĩ atĩa tũreka mũnene ithuĩ? Warora gũkũ icagi-inĩ rĩu wacemania na twana tũngĩona maski gatirĩ gekĩra, na Ngai no atũgitĩire. Kũrĩa gũtirĩ ũndũ ũtarekwo, andũ maraheo kĩaya ya igũrũ biũ, but they are still dying. Kaba gũtũũrĩra Ngai ũyũ, na nĩkĩo aratũririkania lest we forget, tũtikanariganĩrwo. Na tondũ mũndũ rĩmwe eragwo nĩ wakĩriganĩrwo, ariganagĩrwo ũndũ na ihenya mũno. Ngai atũteithie mahinda maya tũrete thimũ ĩno, tũtikanae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Thĩinĩ wa ithoma rĩu rĩngĩ twathomerwo Romans chapter 12, ingĩenda gũthoma na gĩthũngũ ĩroiga atĩrĩ, dear friends, God is good. Bwana asifiwe. Yanjĩrĩirie wega mũno. Dear friends, God is good. So I beg you to offer your bodies to Him as a living sacrifice, pure and pleasing. That's the most sensible way to serve God. Don't be like the people of this world, but let God change the way you think. Then you will know how to do everything that is good and pleasing to Him. Ũngĩthoma na version ĩngĩ, tondũ he kiugo ndĩrenda tũnyite hau thĩinĩ wa verse number 2, Romans 12 verse number 2, ĩroiga atĩrĩrĩ version ĩno, verse number 2, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Praise the Lord. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa conformed na transformed. Ciugo icio cierĩ ciĩna kiugo formed, na tũngĩingĩrona hau thĩinĩ nĩ tũgũkora kiugo form. Tũkerwo do not be conformed, but be transformed. Na tondũ twĩna andũ ethĩ gũkũ, nĩ ndirikana tondũ nĩ gũgoka maũndũ marĩa trending thĩinĩ wa society, na no tũkĩgeragia na tũrĩ ona mĩaka mĩingĩ kũgeria gũkinyĩra John, twende kũmenya ũrĩa mũratwĩra. Rĩu kiugo gĩkĩ form rĩrĩa kĩoimire itoĩ-inĩ, ndaigua andũ makĩũrania form ni gani. Rĩu ndona Facebook, ndaigua andũ makĩũrania, I could not understand what is this form. Na ngĩenda kũmenya form ni gani. Rĩmwe ndakĩrĩte ngeciria ũhoro wa form iria ikaragĩrwo, ndakwĩyũria nĩ form ĩno ĩroria ũhoro wayo. Nĩ ndirikana ona ndoririe maicani na ngĩkĩnjĩra form ni gani. Sinikuulizanaje? Ni aje, si ndio? Jina ingine ya form ni ati nini John? Rada. Ciugo icio ciothe. Rĩu rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, do not be conformed to this world. In other words, don't be like those people of the world. Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, tũtige gũtukana, na nĩguo ya Gĩkũyũ twĩrirwo atĩrĩrĩ, mwari wa kerĩ, na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ. Kũhanania, being conformed, kũingĩra thĩinĩ wa thĩ, maũndũ marĩa marekwo thĩ nawe ũgekaga. Na no ũratwĩra Mwathani agocwo,
Ni wo toinithagia praise and worship haria tukaigua ta iguru ri harurukire. Na ni wega because that's a gift God has given us. Ni uria matinie kaga ndingehota gwika. Kugiaga muinithia njiro ni nie nguinithia. No kibace kigoco kiu. Because every one of us is gifted in a different way. No mwathani arenda gutwira atiriri, let us not be conformed to this world. Ithuĩ tumenyage tuli andu mathuritwo ni mwathani. Form ni gani? So nataka hata ukisahau everything else, uende ukijiuliza form ni gani. Todo form no igikorwo i maundu mau. Nauliza jamaa form ni gani? Nakwambia twende tukavute bangi. Si hata hiyo ni form. Twende hari, sio ni form. Twende tukafanya hizo mambo zote, sio ni form. Yeni no tukerwa atiriri, ithuĩ tutiagĩrĩirwo gwĩka maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa angĩ, because we should be transformed. Na form ni kĩrĩa gĩkũmbĩte. Rĩrĩa Ngai ombire mũndũ, the Bible says in English, he formed the person out of the dust. Mwathani oire tĩri agĩkũmbania akĩũmba mũndũ, na akiuga reke itũmbe mũndũ hana ta ithuĩ. So you are created in the image and likeness of God. Your form is godly. Praise the Lord. Yes, never forget that your form is godly. Wombĩtwo na mũhiano wa Ngai. Na koguo angĩkorwo wombĩtwo na mũhiano wa Ngai, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai arenda ũtige, na nĩkĩo aratwĩra tũtikanae kũriganĩrwo. Tondũ rĩrĩa twariganĩrwo twĩkoraga nĩ tũingĩrire fomu-inĩ ĩngĩ. Twĩkoraga nĩ tũingĩrire thĩinĩ wa maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai. So form yako ni ya Mungu. Form yako ni kutosahau Mungu. Form yako ni kutii sheria za Mungu. Hizo 10 ametuambia katika kitabu cha Torati. That is the form. Don't be conformed. Waigua thĩ ĩroiga no wega kwendaga kũria ĩroiga ũguo nĩkĩ? Maana some of us, we are carried like a wave, like the way the flag. Bendera ĩbuataga rũhuho, rũhuho rwathiĩ na gũkũ, bendera no kũrũmĩrĩra, rwathiĩ na gũkũ no kũrũmĩrĩra. Amwe aitũ nĩ twĩkoraga maũndũ marĩa marario kũrĩa thĩ nĩmo tũrario na ithuĩ. No, we should be transformed. We should not be conformed to the things that are happening in the world. Waigua rugano ĩno nawe ũkanjia kwaria na ndũĩ nĩ atĩa kũrenda. Lugha zimekuwa nyingi, zimetokana na vijana. Na wewe kama mzazi unasikia ati ni salamu, watu wanasalimiana. Kuna salamu zilikuwa zinasalimiana mbaya sana. Na unaweza kuta jamaa anasalimiana na yeye hajui. Si mnazijua? Sitaki kuzitaja. Hizo zilikuwa zinaanza na wa. We should not talk the way the world is talking. We should know that we belong to God. We are a chosen generation. Royal priesthood. We should know ni dakinya haha ni haha ti hakwa. Wathi wakora vijana wengine maikarĩte handũ magĩotha karata, na thĩinĩ wa gotha-inĩ karata hau he kĩndũ kĩragucio gĩgĩpacanagĩrwo ũguo, ũkamenya this is not where I belong. Hii sio form yangu. Bwana asifiwe. Yes, wewe unajua form yako ni kwenda praise and worship, ni kwenda practice, ni kwenda fellowship. Hiyo ndio form yako. God is telling us that be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and the perfect will of God. Let us be renewed, our mind. Tutirero kurenew mĩĩrĩ ĩno itũ. No, we are being told that our mind should be renewed. And you know, everything that you do comes from your mind. Ukithugunda atĩ nĩ ngũnyua thigara, it comes from your mind. Moko na tũnua na ikũhũthĩrwo ihũthagĩrwo. So let our mind be renewed. Let it be transformed so that it can do the perfect will of God. Bwana asifiwe. And we all know what is the perfect will of God. Ni kufuata sheria zake. Na atwĩra twaga kũrũmĩrĩra kwĩna matuĩro ma ciira. Na tondũ tũtirenda gũtuĩrwo ciira ithuĩ, tũrenda kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Mwathani. Let us be transformed. Let us allow God to renew our mind. To renew our minds. Ũngĩkorwo wĩna ngari, rĩmwe mũndũ anathiĩ agathondeka ngari, ũkamĩthondeka ũkamĩhaka rangi wega, igathakara, andũ makĩmĩona, kana nyũmba, andũ makĩmĩona makona ngari ĩrĩa nĩ ĩrerũhithio. No ũngĩaga kwerũhia injini, ona ũmĩthondeke atĩa, injini ĩtekũruta wĩra, andũ marĩiguaga kĩndũ kĩragamba kũrũkũrũ,
because the engine niwe twaraga. We should renew our mind. Niguo yari niwo niturimenyaga haha nyindire wa icera ri haha ndire wa kwario haha ndire wa gukorwo ndire ha. And because God is going to bless us, ona turi anyinyi uguo, we have a long way to go. Thaburi ya 1:18 I will not die but I will live kuonania na kumbura mawiko ma Ngai. Ngai ni ekumurathima ona muri andu anyinyi mukinye miaka iria turi nayo mugage atiriri na Ngai ni atuhotanire mbara. Uhoro to uyu wikwa COVID uratuika wonekanite 1918. You can imagine andu aria mangiko mekuo 1918 they are very few any. No moige Ngai ni atuhotanire hindi iyo. Ona riu no ewika atia no gutuhotanira. Ona ithu turi wana youth Ngai ni egutuhotanira kuma mbara iria ciri kuo. Ugekora riu nduri wira acio gutiri ni uria kuhana. But let us depend on this God who is telling us that if we renew our minds, if we don't conform to the things of the world, if we allow Him to transform our mind, we are going to do the perfect will of God that is acceptable before Him. Mwathani aturathime na atuteithie kumenya ati ithuĩ tutiri a guthii o handu hothe, tutiri a kwaria o ruga yothe, tutiri a kuina o nyĩmbo ciothe tondu nĩ irainwo. Najua saa zingine unaweza onekana kama umechizi, ukionekana ati wewe kuna mambo hujui, kuna ngoma hujui, watu wanakuangalia wanashindwa huyu naye kwani ametoka wapi? Afadhali uonekane umechizi lakini uchizi ukiwa katika Mungu. Bwana asifiwe. Badala ya kuonekana wewe ni mjuaji sana, lakini ujuaji wako tunakucheki hivi hata ufiki pale. Tunaanza kusema si uliona nikiomba wiko iga kare gani na no kuweka gatia ukiwaga. Ni vizuri kufuata mafundisho ya wazazi wetu. Wakati wazazi wetu wanatuambia tusifanye hivi, hawatuambii hivyo maana wanatuchukia, hapana. Ni kwamba wanataka kesho yetu iwe nzuri. Utiri muciari ukiendera mwana wake urugona hanini. Kogo ni wega gwathika na kirira giki Ngai araturirikania uhoro wakio. It is in us. We have it even in our form. You don't have to carry a Bible. Ati niguo uge ni thomaga kigo kia Ngai to ndirikirikanio. It is here with us. Na hii Biblia, hii simu inaweza fanya mambo mazuri sana. Yanaweza kukusaidia. Because you're not magithoma marahuthira thimu guthoma. But the same phone, the same one. One time you are reading the Bible, the next time you are watching porno. The same phone. Let us have our minds transformed. Ati ukamenyaga thimu ino yakwa ona angikoro no indu ariku ndirenda guthii. Because my mind has been transformed. Because my form is obeying the word of God, I will not touch. Kana thimu mundu ni igaga hau mati nila gutwara kwa pornography. Si ni kutouch unajikuta hapo na sisemi mnafanya hivyo, don't get me wrong, but I'm saying it is this phone ni wewe unaitumia, ni wewe unaiambia venye itafanya. So unaweza sema mimi phone yangu imeokoka haitakuwa ikiona hizo vitu. You can make that decision today and tell God, I want to transform me so that I will be able to do what is pleasing and acceptable before you, so that I will do the perfect will of God. Bwana asifiwe. So form ni kutii Mungu. Afternoon ya leo, form ni kusoma neno la Mungu, because if you want to grow as a Christian, number one, you must be prayerful. So form ni maombi. Sawa sawa? Na ile sio ile maombi ya SMS. Unajua SMS na 1 minute nimemalizana na Mungu, ati Mungu tuonane kesho morning. Hapana. It is good to give God enough time. Maybe your lunch time unasema for 30 minutes I'll pray. So form ni maombi. Number 2, form ni kusoma neno la Mungu. Because if you don't read the word of God, how do you know the will of God? This will of God anatuambia katika Romans 12. How do you know the will of God if you don't read the word of God? This is our constitution. Hii ndio Biblia yetu. Hii ndio tunapaswa kusoma kila wakati. And then number 3, fellowship. Fellowship ni kuungana, unaenda fellowship.
Sasa wacha hivyo kanisa zimefungwa, lakini we trust God zitafunguliwa tu. Sawa sawa? Yes, freedom is coming Yes, freedom is coming. Zitafunguliwa na tutarudi hata kama hatutarudi vile tulikuwa tunaenda, but fellowships bado zitakuwa. Those three, that's the balanced diet of a Christian. Being prayerful, reading the word of God, and attending fellowship. Because in the fellowship, nyogo thimuka rutanira wira, no kaigwa wateithikana wakurakura kiroho. So may God help us. Tutikana kinye hindi tuliganirwo. It doesn't matter what you're going through today. Your today does not define your tomorrow. Praise the Lord. You may be passing through hardship today, but that doesn't mean ati kesho yako haitakuwa nzuri. Hapana. Unamuiko iga thina nduri miri. Tene ndio ndiramwira kwari thina wari munene. Andu maikaraga nyumba cia ndoro. Hari mundu njui nyumba yao kinya ni yari na irima. Andu ona makihitukira hau ni mamenyaga kiria kirarugwo kuu. Na ti murango matironera murango-ini. Today they are living very nice lives. They are living in very good houses. Taishi mwadhani aranjira thini wa Deuteronomy chapter number 8. May God help us. You may be having 2 or 3 trousers, but siku itafika utakuwa na wardrobe. Unavaa trouser moja unaivaa after like 2 months. Praise the Lord. Siku utafika utakuwa na hizo designer clothes ambazo unapenda sana. Wacha saa hizi unaenda unavaa kamtush ka 50 bob. Lakini ukikapiga pasi vizuri mtu maundu maya ni makahanika miturire-ini yanyu. Makagethi mataririo. No waikuruka hau kienda gecoka koiga atiriri ninge mungikaga kunjathikira namo maya ni magakihanika miturire-ini yanyu. Nikira twira twaga kumenyerera mawatho make. Twaga kumenyerera irira cia watho ati matuiro ma cira makiriho. Ni haku murata wa Mwathani na ni hakwa guikara tumenyereire kwaga gukanariganirwo kuria Ngai aturutite. Tukiaria uhoro wa kuriganirwo, Ngai araturirikania ti wega kuriganirwo. Na ni tondu ni amenyaga ciana ici cia Israeli no ikinye hindi iriganirwo. Ni tondu na riria ciari weru-ini ni ciakinyite handu ciirage Musa, riria cionire riu mbuto ya Israeli yukite imarumirire. Ciirage Musa atiriri kuria turare Misiri ni kaburi gutarari uraregire tukwire ku tondu ni cionire thu ciao ciukite thiini wa ibuku ria Exodus 14 makirigwo tuguthi naku riri ni iria ri mbere itu ici ni thu cie thutha witu. No Mwathani akiacua Musa ndungata yake akimwira atiriri mere icio thu ciao kuma umuthi matigacoka kumona ringi. Na Ngai akimahotanira mbara iyo. Ni mbara nyingi Ngai amahotanire ukithoma chapter iyo yothe. Akamera ati mwageraga weru-ini wari na nyamu ciathi ciahenagia wari na tung'auru na Ngai no amaringirie kuu guothe. Agakimera atiriri matikanae kuriganirwo. Mwari wa 17 ungenagia muno tondu ugaga atiriri ati wa 16 tukoigana kuu weru-ini agituturia na mana maria mathoguo matamenyaga uhoro wamo nigetha atume winyihie na ningi nigetha akugerie amenye uhoro waku uria utarie niguo agagwika maundu mega matuko-ini maku maria makurigiriria. Nawe ucoke wire na ngoro yaku atiri hinya wakwa ona uhoti wa guoko gwakwa nicio inyoneire utonga uyu Mwathani agocwo. Ati tugakinya handu tukoiga atiriri ihi tiwe undathimite Mwathani, ihi nikio giakwa gia kumenya gwetha wira. Andu angi mateithio ni Ngai no gukora makiuga hau ni kugwira ndiragwirire, hau ni gucora ndiracorire. Afana Mwathani aratwira ti uhoro wa kugwira, ti uhoro wa gucora, no ni hinya wa gicoka giake niguo tukinyitie hau. Hihi tiwe ni mbara cigana Mwathani akuhotanire. No ni wega kumenya atiriri Mwathani niwe muturwiriri mbara. He is our benefactor. We niwe uturwagirira mbara. Niki kiratuma Mwathani atwire tutikanae kuriganirwo. Ni tondu riria andu mariganirwo na niguo ciana cia Israeli ciekaga. Riria ciariganirwo ciekoraga citwikite unfaithful kana igekora ciagite ciumite wega-ini wa Mwathani ikanjia kuhoya ngai ingi. Ona riria ndungata ya Ngai Musa athire kunengererio Mwathani kirima iguru matigwo hau
ona ndagĩka itiathirire nyinyi makiuga mũndũ nĩ aikarire mũno, reke twĩthondekere ngai ya mũhianano nĩguo tũmĩacũhie na tũmĩhoe. Na nĩguo mekire, magĩcokanĩrĩria indo iria ciothe marĩ nacio cia thahabu igĩgĩcinwo tungatĩ matongoretio nĩ Harũni, na magĩgĩthondeka ngai ya mũhianano na makĩmĩinamĩrĩra. Rĩu Musa rĩrĩa araima kĩrĩma-inĩ okĩte akuĩte maathani, akĩigua kũrĩa ndũhiũ nene mũno, akĩrigwo nĩ ũhoro ũcio. Kumbe andũ aya nĩ mariganĩirwo nĩ Ngai wao na matuĩka unfaithful na manjia kũhoya ngai ya mũhianano. Na nĩkĩo twĩrĩte rĩathani-inĩ rĩa kerĩ, ndũkanethondekere mũhianano, mwacũhie, ũinamĩrĩre maathani marĩa tũkugĩte. Ngai aratũririkania ũhoro wao. Rĩrĩa wariganĩrwo nĩ Ngai na kũrĩa kũrutĩte, nĩ ũtuĩkaga unfaithful, ũgekorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, tene woĩkaine wĩ mũhoi mũno, no rĩu ndũhoyaga, ũkarigagwo nĩkĩ andũ mahoyaga, tondũ nĩ wekorire rĩu we nĩ waiganĩrire, nĩ wakinyire ina comfort zone. Ngai arotũteithia na arotũrathima tũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa twekora rĩu ningĩ nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai, nĩ tũgĩaga na pride, mwĩtĩo. Ũkoigaga rĩu tiga nĩ gĩthomo gĩkĩ gĩakwa, niĩ ndingĩronire wĩra ũcio, tiga nĩ gĩthomo gĩkĩ gĩakwa, ndingĩragĩire mũtoko ũcio. Magakinya maũndũ ũgethondekera mĩhianano, tondũ mũhianano tũrĩ ũrĩa acũhia kanyamũ ũgacuhia ũkahoyaga. Gĩthomo gĩaku no gĩtuĩke mũhianano, mũciari waku no atuĩke mũhianano. Mũhianano nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa wambararia igũrũ rĩa Ngai waku. Mwathani arotũteithia tũmenye atĩ ona rĩrĩa twaikara wega, twaguĩrĩte ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa chapter ĩno ya 8 ya gũcokerithia maathani, atĩ rĩrĩa ng'ombe cianyu igaciara mũno, rĩrĩa mũgaikara nyũmba njega mũno, rĩrĩa mũgatherema na mĩena yothe, mũtikanae kũriganĩrwo atĩ nĩ niĩ Ngai ndĩmũhete indo icio. I am your benefactor, nĩ ndĩmũhete indo icio. Ngai arotũteithia tũtikanae kũriganĩrwo. Ngai arotũteithia tũtikagĩage na mwĩtĩo wa kũriganĩrwo harĩa tumĩte. Ithuĩ ta aciari anyu, tondũ rĩu ngĩaria haha niĩ nĩ ta ndĩkĩrĩ mũciari wanyu, twĩna mwarimũ harĩa, tũngĩmũhe history ya kũrĩa Ngai atũrutĩte nĩ kũndũ kũnene tũgĩkũra. Na tondũ niĩ ngĩkũrĩire o haha ngathomera natharĩ ya mwarimũ Peter, ngoima hau ndigũthiĩ Nairobi school, ngathiĩ o hau Mũgũga primary irigainie na natharĩ ya mwarimũ Peter hau. Hĩndĩ itũ tũgĩthoma rĩu ũhoro wa gwĩkĩra kĩratũ, ũcio warĩ ũndũ mũnene mũno. Ũhoro wa gũkorwo na inyatha igĩrĩ, kĩnyatha gĩakoragwo gĩ kĩmwe ũgĩkĩre mandĩkinya Friday, nĩ ũrakĩimagine ũrĩa gĩkĩhana. Na Ngai no atũhotanĩire. Hĩndĩ ĩyo ya tene thĩna warĩ mũingĩ mũno, ũndũ ũmwe wagiragia andũ makũre na mathome wega nĩ thĩna. Tũtingĩenda kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Tũtingĩenda kũriganĩrwo atĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ akoragwo na nguo ĩmwe ĩrĩa ĩtaga Sunday best, na ndũngĩendire kũmĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ningĩ gĩkinya hĩndĩ ya thigũkũ ũgakĩgũrĩrwo ũgakuo nĩ mũciari. Ũhoro ũcio nĩguo wakĩrĩ wa bata mũno. Nĩ ndirikanaga na twagũrĩrwo iratũ, rĩmwe mũndũ nĩ ũndũ wa excitement ona nĩ akomaga nacio Saturday, tondũ ũreciria wahota kwaga gũkoma nacio, ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkore itirĩ ho. Tũtikanae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Mwathani atũrutĩte, atĩ ũmũthĩ kana nĩ karaciarwo ge kanini na gakagũrĩrwo tũkuo, gakagũrĩrwo kinya tũratũ, ona gatirĩ karamenya gũthiĩ. Tũtikanae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Mwathani atũrutĩte. Ona mahinda maya kũrĩ na thĩna wa COVID-19, na nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũhotanĩra, tũtikanae kũriganĩrwo. Na rĩrĩa ĩrĩthira na Ngai nĩ arĩtũhotanĩra, nĩ tũrĩkira tuge ta Samueli, nĩ tũrĩhanda ihiga rĩa kĩririkana rĩa kuga atĩ haha tũkinyĩte nĩ Mwathani ũtũkinyĩtie. Mwathani agocwo. It doesn't matter what you are going through. Nĩ njũĩ mahinda maya nĩ so challenging. Tũtirĩ tweciria andũ no makorwo maikarĩte mĩciĩ makanitha mahingĩtwo. Tũtirĩ tweciria atĩ cukuru no ĩhingĩtwo mũno, tuonaga nĩ mĩeri ĩrĩ, November na December, January andũ magacoka. Rĩu nĩ mweri wa gatatũ tũrĩ na tũrerirwo atĩ kinya September tũtirĩ tuona maũndũ ta maya. Things are tough. No nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Jeremiah 32:17 yũragia nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkĩgĩtĩra Ngai hinya? Gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ tũramenya Ngai nĩ egũtũhotanĩra ona kĩng'ũki gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wake.
na nĩ egũtũhotana na nĩ tũkoiga rĩmwe Mwathani nĩ watũhotanĩire nĩ tondũ ngĩciria ũrĩa ũhoro ũrĩa kũrathiĩ na mbere. It is so interesting, so amazing, we can't understand. Tondũ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere marĩa twĩtaga developed countries nĩmo magũmĩirwo nĩ ũhoro ũyũ mũno. Ithuĩ twĩtagwo third world, najua kama tũngĩtagwo second world, twĩtagwo third world countries. Atĩ nĩ ithuĩ Ngai agitĩrĩte. Korwo gũtirĩ corona, korwo andũ nĩ marathiĩ na ndege, athũngũ rĩu nĩ mangĩũkĩte gũkũ tondũ nĩ mararigwo what is happening with all our technology, with all our education, with all our expertise, but they are dying in thousands. No ithuĩ Ngai nĩ atũgitĩire. Kaba gũtũũrĩra Ngai ũyũ. This is a test we are going through. Na nĩ wega kũmenya atĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra kuma kũrĩ ndwari ĩno na nĩ egũtwĩka wega. Nĩ atĩa tũreka mũnene ithuĩ? Warora gũkũ icagi-inĩ rĩu wacemania na twana tũngĩona maski gatirĩ gekĩra, na Ngai no atũgitĩire. Kũrĩa gũtirĩ ũndũ ũtarekwo, andũ maraheo kĩa ya igũrũ biũ, but they are still dying. Kaba gũtũũrĩra Ngai ũyũ. Na nĩkĩo aratũririkania lest we forget, tũtikanariganĩrwo. Na tondũ mũndũ rĩmwe eragwo nĩ wakĩriganĩrwo, ariganagĩrwo ũndũ na ihenya mũno rĩ. Ngai atũteithie mahinda maya tũhete thimũ ĩno, tũtikanae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Thĩinĩ wa ithoma rĩu rĩngĩ twathomerwo Romans chapter 12, ingĩenda gũthoma na gĩthũngũ ĩroiga atĩrĩ, dear friends, God is good. Bwana asifiwe. Yanjĩrĩirie wega mũno. Dear friends, God is good. So I beg you to offer your bodies to Him as a living sacrifice, pure and pleasing. That's the most sensible way to serve God. Don't be like the people of this world, but let God change the way you think. Then you will know how to do everything that is good and pleasing to Him. Ũngĩthoma na version ĩngĩ tondũ he kiugo ndĩrenda tũnyite hau thĩinĩ wa verse number 2, Romans 12 verse number 2, ĩroiga atĩrĩrĩ version ĩno, verse number 2, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Praise the Lord. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa conformed na transformed. Ciugo icio cierĩ ciĩna kiugo formed, na tũngĩingĩrwo na hau thĩinĩ nĩ tũgũkora kiugo form. Tukerwo, do not be conformed, but be transformed. Nĩ tondũ twĩna andũ ethĩ gũkũ, nĩ ndirikana tondũ nĩ gũkaga gũgoka maũndũ marĩa trending thĩinĩ wa society, na no tũkĩgeragio na tũrĩ ona mĩaka mĩingĩ kũgeria gũkinyĩra John, twende kũmenya ũrĩa mũratwĩra. Rĩu kiugo gĩkĩ form rĩrĩa kĩoimire itoĩ nĩrĩ, ndaigua andũ makĩũrania form nĩ gani. Rĩu niĩ ndona Facebook ndaigua andũ makĩũrania, I could not understand what is this form. Na kwenda kũmenya form nĩ gani. Rĩmwe ndakĩrĩte ngeciria ũhoro wa form iria ikaragĩrwo, ndakwĩyũria nĩ form ĩno ĩroria ũhoro wayo. Nĩ ndirikana ona ndoririe my son na agĩkĩnjĩra form ni gani. Si nikuulizanaje? Ni aje, si ndio? Jina ingine ya form ni ati nini John? Rada. Ciugo icio ciothe. Rĩu rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, do not be conformed to this world. In other words, don't be like those people of the world. Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, tũtige gũtukana, na nĩguo ya Gĩkũyũ twĩrĩrwo atĩrĩrĩ, mwari wa kerĩ, na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ. Kũhanania, being conformed, kũingĩra thĩinĩ wa thĩ, maũndũ marĩa marekwo thĩ nawe ũgekaga. Na no ũratwĩra Mwathani agocwo. Nĩ ũtũinithagia praise and worship harĩa tũkaigua ta igũrũ rĩ harũrũkire. Na nĩ wega, because that's a gift God has given us. Niĩ ũrĩa Martin ekaga ndingĩhota gwĩka. Kũngĩaga mũinithia njĩrwo nĩ niĩ ngũinithia, no kĩbaceke kĩgoco kĩu
because every one of us is gifted in a different way. No matter yerenda gotwira atiriri, let us not be conformed to this world. Ithuĩ tumenyage tuli andu mathurĩtwo nĩ Mwathani. Form ni gani? So nataka hata ukisahau everything else, uende ukijiuliza form ni gani. Todo form no ikorwo maundu mau. Nauliza jamaa form ni gani? Anakuambia twende tukavute bangi. Si hata hiyo ni form. Twende hare, sio ni form. Twende tukafanya hizo mambo zote, sio ni form. Yeni no tukerwa atiriri, ithuĩ tutiagĩrĩirwo gwĩka maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa angĩ, because we should be transformed. Na form nĩ kĩrĩa gĩkũmbĩte. Rĩrĩa Ngai ombire mũndũ, the Bible says in English, he formed the person out of the dust. Mwathani oire tĩri agĩkũmbania akĩũmba mũndũ, na kiuga reke itũmbe mũndũ hana ta ithuĩ. So you are created in the image and likeness of God. Your form is godly. Praise the Lord. Yes, never forget that your form is godly. Wombĩtwo na mũhiano wa Ngai. Na koguo angĩkorwo wombĩtwo na mũhiano wa Ngai, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai arenda ũtige, na nĩkĩo aratwĩra tũtikanae kũriganĩrwo. Tondũ rĩrĩa twariganĩrwo, twĩkoraga nĩ tũingĩrire form-inĩ ĩngĩ. Twĩkoraga nĩ tũingĩrire thĩinĩ wa maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai. So form yako ni ya Mungu. Form yako ni kutosahau Mungu. Form yako ni kutii sheria za Mungu. Hizo 10 ametuambia katika kitabu cha Torati. That is the form. Don't be conformed. Waigua thĩ ĩroiga no wega kwendaga kũria ĩroiga ũguo nĩkĩ? Maana some of us, we are carried like a wave, like the way the flag. Bendera ĩbuataga rũhuho rwathiĩ na gũkũ, bendera no kũrũmĩrĩra, rwathiĩ na gũkũ no kũrũmĩrĩra. Amwe itũ nĩ twĩkoraga maũndũ marĩa marario kũrĩa thĩ nĩmo tũraria na ithuĩ. No, we should be transformed. We should not be conformed to the things that are happening in the world. Waigua ruganĩno nawe ũkanjĩ turenda kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Mwathani. Let us be transformed. Let us allow God to renew our mind. To renew our minds. Ũngĩkorwo wĩna ngari, rĩmwe mũndũ anathiĩ agathondeka ngari, ũkamĩthondeka ũkamĩhaka rangi wega, igathakara, andũ makĩmĩona, kana nyũmba, andũ makĩmĩona makona ngari ĩrĩa nĩ ĩrerũhĩrio. No ũngĩaga kwerũhia injini, ona ũmĩthondeke atĩa, injini ĩtekũruta wĩra, andũ marĩiguaga kĩndũ kĩragamba kũrũkũrũ, because the engine nĩwe twaraga ngari. We should renew our mind. Nĩguo ya renewal nĩ tũrĩmenyaga haha niĩ ndirĩ wa icera rĩrĩ, haha ndirĩ wa kwaria ũũ, haha ndirĩ wa gũkorwo ndĩrĩ haha. And because God is going to bless us, ona tũrĩ wanyinyi ũguo, we have a long way to go. Thaburi ya 1:18 I will not die but I will live, kuonania na kumbũra mawĩko ma Ngai. Ngai nĩ ekũmũrathima ona mũrĩ andũ anyinyi, mũkinye mĩaka ĩrĩa tũrĩ nayo, mugage atĩrĩrĩ, na Ngai nĩ atũhotanĩire mbara. Ũhoro ta ũyũ wĩkuo wa COVID nĩ ũratuĩka wonekanĩte 1918. You can imagine andũ arĩa mangĩkorwo mekuo 1918, they are very few any. No moige Ngai nĩ atũhotanĩire hĩndĩ ĩyo. Ona rĩu nowe gwĩka atĩa? Nowe gũtũhotanĩra. Ona ithuĩ tũrĩ wana youth, Ngai nĩ egũtũhotanĩra kuma mbara iria cirĩ kuo. Ũgekora rĩu ndũrĩ wĩra, hustle gũtirĩ, nĩ ũrĩa kũhana. But let us depend on this God who is telling us that if we renew our minds, if we don't conform to the things of the world, if we allow Him to transform our mind, we are going to do the perfect will of God that is acceptable before Him. Mwathani atũrathime na atũteithie kũmenya atĩ ithuĩ tũtirĩ a gũthiĩ o handũ hothe, tũtirĩ a kwaria o ruga yothe, tũtirĩ a kũina o nyĩmbo ciothe tondũ nĩ irainwo. Najua saa zingine unaweza onekana kama umechizi, ukionekana ati wewe kuna mambo hujui, kuna ngoma hujui, watu wanakuangalia wanashinda, huyu naye kwani ametoka wapi? Afadhali uonekane umechizi, lakini uchizi ukiwa katika Mungu. Bwana asifiwe. Badala ya kuonekana wewe ni mjuaji sana, lakini ujuaji wako tunakucheki hivi hata ufiki pale. Tunaanza kusema si uliona nikio mugiko iga kare gani na no kuweka gatia kuwa.
Ni vizuri kufuata mafundisho ya wazazi wetu. Wakati wazazi wetu wanatuambia tusifanye hivi, hawatuambii hivyo maana wanatuchukia, hapana. Ni kwamba wanataka kesho yetu iwe nzuri. Gutiri muciari ukiendera mwana wake ona hanini. Koguo nĩ wega gwathĩka na kĩrĩra gĩkĩ Ngai araturirikania ũhoro wakĩo. It is in us. We have it even in our form. You don't have to carry a Bible. Ati niguo uge ni ndithomaga kigo kĩa Ngai tondũ ndĩrĩ kĩrĩkanĩro. It is here with us. Na hii Biblia, hii simu inaweza fanya mambo mazuri sana. Yanaweza kukusaidia. Thikũ icio na andũ magĩthoma marahũthĩra thimũ gũthoma. But the same phone, the same one. One time you are reading the Bible, the next time you are watching porno. The same phone. Let us have our minds transformed. Ati ukamenyaga thimu ino yakwa ona angĩkorwo no ĩndware kũu ndĩrenda gũthiĩ. Because my mind has been transformed. Because my form is obeying the word of God, I will not touch. Kana thimu mũndũ nĩ igaga hau, imati nĩ igagũtwara kũu kwa pornography. Si ni kutouch najikuta hapo na sisemi mnafanya hivyo, don't get me wrong, but I'm saying it is this phone ni wewe unaitumia, ni wewe unaiambia venye itafanya. So unaweza sema mimi phone yangu imeokoka, haitakuwa ikiona hizo vitu. You can make that decision today and tell God, I want to transform me so that I'll be able to do what is pleasing and acceptable before you, so that I'll do the perfect will of God. Bwana asifiwe. So form ni kutii Mungu. Afternoon ya leo, form ni kusoma neno la Mungu, because if you want to grow as a Christian, number one, you must be prayerful. So form ni maombi. Sawa sawa? Na ile sio ile maombi ya SMS. Unajua SMS ya 1 minute nimemalizana na Mungu, ati Mungu tuonane kesho morning. Hapana. It is good to give God enough time. Maybe your lunch time unasema for 30 minutes I'll pray. So form ni maombi. Number 2, form ni kusoma neno la Mungu. Because if you don't read the word of God, how do you know the will of God? This will of God anatuambia katika Romans 12. How do you know the will of God if you don't read the word of God? This is our constitution. Hii ndio Biblia yetu. Hii ndio tunapaswa kusoma kila wakati. And then number 3, fellowship. Fellowship ni kuungana, unaenda fellowship. Sasa wacha hivyo kanisa zimefungwa, lakini we trust God zitafunguliwa tu. Sawa sawa? Yes, freedom is coming, Yes, freedom is coming. Zitafunguliwa na tutarudi hata kama hatutarudi venye tulikuwa tunaenda, but fellowships bado zitakuwa. Those 3, that's the balanced diet of a Christian. Being prayerful, reading the word of God, and attending fellowship. Because in the fellowship nĩgũthiĩ mũkarutanĩra wĩra na ũkaigua wateithĩka na wakũrakũra kĩroho. So may God help us. Tutikanakinye hĩndĩ tũriganĩrwo. It doesn't matter what you're going through today. Your today does not define your tomorrow. Praise the Lord. You may be passing through hardship today, but that doesn't mean ati kesho yako haitakuwa nzuri. Hapana. Na mũgĩkũyũ igathĩna ndũrĩ mĩri. Tene ndio ndiramwĩra kwarĩ thĩna warĩ mũnene. Bwana asifiwe. Nduka tũrĩa nake twathiaga Nairobi gũcera, no nĩ kũhĩtũkĩra ũguo atĩ ũgeka window shopping. Nduka yetagwo Little Red. Yendagia nguo goro mũno. Ũrathiĩ ũkona mũbuto wandĩkĩtwo 8,000 shillings. By then, I'm talking about 1990. You can imagine. Rĩu tuoragia ici no mũndũ ũkaga kagũra ũguo ĩmwe. Na wacirora, ona itironeka cihana ũndũ. They are very expensive. Unaenda unakuta koti moja tu unaambiwa 16,000. Just a coat. Unasema na mtumba hau uhetukane na matatu mana. Ndio wale fahali wega. May God help us that we should not forget kule authority. That we should allow him to transform our mind so that sasa sisi tutakuwa tukiongea juu ya form ya Mungu. Sawa sawa. Mungu atubariki na tutendee mema tunapoendelea kufanya ibada yetu, tunapoendelea kumtegemea Mungu kwamba atamaliza COVID and none of us atapata shida, because Mungu atatubariki, Mungu atatutendea mema na tujue kwamba form ni Yesu. Praise the Lord. Form ni Yesu. Form sio mambo ya dunia, form ni Yesu.
tuombe. Nitwagũtĩra tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa kwaria na ithuĩ kũgerera kiugo gĩaku. Watũririkania Mwathani tũtikanae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa ũtũrutĩte. Mwathani nĩ ũkorete andũ mariganĩirwo nĩwe, tũgatuĩka unfaithful, tũkagĩa na mwĩtĩo mũingĩ Mwathani. Nĩtũngĩhoya Mwathani ũtũrathime na ũtuĩke wega. Tũteithie gũcenjia meciria maitũ na mwĩcirĩrie witũ Mwathani, nĩguo twĩkage maũndũ marĩa mangĩgũkenia. Rathima mũciĩ wa Kĩambaa, rathima ayuthi aya tũrĩ nao Mwathani, makinyĩrie kĩrathimo gĩaku na tha ciaku. Na tondũ rũciũ rwao rwĩ guoko-inĩ gwaku, Mwathani mateithie magatuĩka o kĩrĩa ũngĩenda matuĩke. Rathima leadership ya mũciĩ ũyũ, marathime no meke wega. Tondũ wa Kristo Jesũ agatwĩtĩkia. Amen.
Thank you.